Hau nĩho ndatuire itua kana niĩ mwenyewe ngĩmenya ndihana andũ arĩa angĩ, ndĩna ũndũ wa mwanya thĩinĩ wakwa, na hau nĩho ndoire ikinya tu, ti rĩa kwĩĩtĩkĩra, no nĩ kwamba gwĩtĩkia atĩ ũguo ndĩ nĩguo hana. Gwitũ nĩ kwa macani, so twathiĩ gwĩthaka kũu o ũrĩa aciari magĩkaga, niĩ ndiakorire ngĩkenio nĩ kĩga gĩake kĩa na mbere, ũguo ndakenirio nĩ na thutha wa mũirĩtu ũcio. Niĩ ngĩkora rĩu nĩ ndambia kwĩrirĩria anake mũno kũrĩ airĩtu. Niĩ the reactions cia kũhutio nĩ kijana kana kũhutia boy, they were too high than a girl. Nĩ kũrĩ andũ meitaga tops, tops nĩ arĩa makoragwo marĩ athuri, acio ũcio ndũngĩkoma nake no akomire nawe. Kwĩna bottoms, acio nĩ Bottoms. atumia, ũcio no akomirwo nake. Na kwĩnake verse, ũcio nĩ ũrĩa ũngĩka between the two, anaweza kuwa top, anaweza kuwa bottom at the same time. Ndĩ gĩcagi nĩ nda introduce boys nyingĩ, reke njuge, so ndiarĩ na thĩna gĩcagi. Let me say, tingĩkorwo nawe, tũtingĩikara nawe 2 days Ngugi, then ukatae kuingia box yangu unless sijijui. Nĩ ũrĩ attraction ya mũirĩtu na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ? Let me say, kuna venye mi feelings niko nazo lakini ziko chini, lakini kwa boy unaweza tumia more than 100 shilling kupigia kijana mmoja per day. Ukiringithania na mwiritu ũrĩa ũkũhũrĩra within ona ndũngĩnina ndagĩka ĩmwe ũkĩaria nake. That ili ulale na msichana, hadi wenye wameoa, by the way, either a watch gays pornographies kana ecirie kijana fulani ili mwili wake yake ireact. So it also happened to me, nigetha ciĩga ciakwa ci react wega, so I had to Gwĩciria ũhoro wa mwanake fulani. Eh. We nĩ ũrĩ wandĩta married man? Not one and not two, let me say they've been like five. So hizi hoteli tumeingia sana, eh, so let me say we always do it overnight. O wiki rĩngĩ nĩ ũgũtũngaga mũndũ we mũgũkoma nake? Or we, case there you can, huwezi kosa 3 to 4. 3 4? 3 4 5. Per week? Eh, ndũngĩaga. Arũme atano per week? Ndũngĩ. And they are different? Yes, huwezi kosa sana. Bado ũrĩ o mũhonoku? Let me say kuokoka, reke njuge ndĩ mũhonoku, tondũ nĩ ndionaga gĩtũmi gĩa kuga ndirĩ mũhonoku, na ndionaga gĩtũmi gĩa thi kanitha-inĩ hoerwo honoke. You are a pastor, nona ndoka gwetha ũteithio kũrĩ we rĩ, ũnjĩre njũke siku fulani, wambie kũnjĩra atĩ nĩgetha ũndũ ũyũ ũhanĩke rĩ, nĩgetha igongona rĩrĩ rĩrutĩke, nĩgetha ũkũrwo kũu ũrĩ rĩ, no nginya roho arauga tuike one two. Akũmunde oro nake. Eh, so unaona, ah, nimekuja kutafuta usaidizi kwa pastor na nataka tufanye hivi, kwani hii what's normally happen, what's normally happen? Have you dated a pastor? Not one, not two. That's why unasikia nikisema they are like us. Nĩnjũĩ no ndĩcemania na mũndũ ũrĩnyita guoko ũrĩa mũini aheanaga karũgano gake, ona niĩ no nyende kũheana that itakinyĩte haha ũguo nginyĩte thaa ici rĩ, there is somewhere ndagereire. Nĩ ndakũgeithia mwĩrori wa Ngugi wa Karanja MCTV. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ thabarĩ iria tũrakũreherera nĩ cia gũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere kũgĩthoma maũndũ maingĩ ma ũtũũro nĩgetha ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩũhĩga. Ndakũgeithia nĩ Njĩtwo Ngugi wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩtagwo Ngugi wa Karanja MC. Ngwĩraga maita maingĩ gũ subscribe gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhio, gũ subscribe nĩ free, na gũtigĩrĩra nĩ wa comment, nĩ wa share, nĩgetha gũtigĩrĩra ng'ano citũ nĩ ciathiĩ na mbere gũkorwo cigĩkinyĩra andũ aingĩ. Na ningĩ ĩno noyo njĩra ya gũtũteithĩrĩria hihi gũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ na tũhote gũkorwo tũkĩmenyana na andũ aingĩ na njĩra ĩrĩa yerekereire. Mũthenya ũmũthĩ ndĩna rũgano rwa mwanya na rwa goro mũno, nĩ tondũ rĩ, mwana aciarwo nĩ nyina aciaragwo na akarerwo na ciana iria ingĩ, no agĩkũra nĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno atũnganaga namo thĩinĩ wa ũtũũro. Angĩ maka expect aikare ũũ, angĩ maka expect aikare ũũ, no mũndũ nĩwe ũmenyaga harĩa kĩratũ gĩkoragwo kĩmũtindĩka. Society rĩmwe nĩ yoyaga maũndũ na njĩra nditũ, na rĩmwe ĩkahũthia, na rĩmwe ningĩ ona ĩkaga kũhe mũndũ kanya ga gũkorwo akĩitũrĩra nĩgetha akorwo akĩheana maũndũ marĩa mothe aragerera, nĩgetha tũmenye thĩna wake na tũhote gũkorwo tũkĩmũteithia. Ũmũthĩ twĩna rũgano rwa mwanya, twĩna mwanake mũrata witũ wĩna mĩaka 21 ũrĩa ũkoretwo agereire maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ũtũũro, na nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie nĩgetha ũigue rũgano rwake, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmenya na tũkĩmenya ciana citũ maũndũ marĩa cikoragwo cikĩgerera. Karibu sana. Mũgereri wakwa, o toguo ndakorwo ngĩkũmenyithia, ndĩna mũgeni na mũrata wakwa nĩgetha tũkorwo tũkĩigua rũgano rwake na tũigue maũndũ marĩa mothe akoretwo akĩgerera. Nĩ tondũ wa itũmi ngũrani, rĩtwa rĩake ti Ndenu, no wĩtĩkĩre tũkorwo tũkĩhũthĩra rĩtwa Ndenu nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte. Ndenu, nĩ ndakũgeithia, wĩ mwega? Nĩ ndageithĩka mũno. Ũhoro waku? Mwega mũno. Rĩu Ndenu, nĩ ngwenda kũnyita ũgeni thĩinĩ wa YouTube channel ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩnjetha kwa ihinda inene. Wambirie kũnjetha rĩ? Nĩ ndacokia ngatho mũno tondũ mũthenya wa ũmũthĩ itanya rĩakwa nĩ rĩgũkinyanĩra. Ngĩaria makĩria mbere yaku. Nĩ ngwethete kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 5. Ũngĩona tu kana ngoro iguithĩkĩte ta rĩngĩ wahota gũkorwo ũrĩ ũteithio wakwa kwĩ marĩa ngoretwo ngĩgerera. Karibu sana Ndenu thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha tũkũhe kanya ga kwĩitũrũra. Hihi ngoro-inĩ yaku hihi ũkoretwo wĩna itanya rĩa kwenda gũtũngana na ithuĩ nĩgetha wĩke atĩa? Ngoretwo na maũndũ maingĩ mũno ndĩragerera, na reke ndige kũmeta maũndũ maingĩ nĩ ũndũ ũmwe tu, ũndũ mũritũ mũno, no nĩ ngũkĩmũmenyithia tũgĩthiĩ na mbere, tũkĩmenyana kũu gatagatĩ-inĩ ũguo. Ndenu, hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi warerirwo, ndikwenda gũtwĩre kũrĩa wakĩrereirwo, no nĩ njũĩ obvious nĩ Murang'a County. Hihi ũreretwo ta ciana iria ingĩ na ũkũrĩrĩte na mũkũrĩre ũhana atĩa? Niĩ ndaciarirwo wega na kũrerwo ngarerwo wega, ngathoma wega, ndĩ kanitha-inĩ, ndĩ mũtongoria wa maũndũ mothe kanitha-inĩ, twathiĩ Sunday school ngatongoria, twaingĩra maũndũ ma youth ngatongoria, wathiĩ itũra andũ nĩ marakũrora mũno, rĩu marona ũtongoria thĩinĩ waku, ũguo ha gũkũra na kũrerwo ndingiuga nĩ ndarĩ mũrekererie handũ, ngũrĩte ndĩ moko-inĩ mega. Hihi Ndenu no ũkorwo ũgĩtũtarĩria wacokire gwĩkora thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩgerera atĩa, mau ũrenda kũgayana na ithuĩ, hihi we realize atĩa? Niĩ nĩ thutha wa gũkorwo njuge mũndũ arĩ na mĩaka kuma 12 nĩ wambagia gwĩtaũka ũrĩa ũhana, na nĩho ndacokire ndona ũrĩa ndĩreka kana ndona merirĩria marĩa ndĩnamo, hau nĩho ndatuire itua kana niĩ mwenyewe ngĩmenya ndihana andũ arĩa angĩ, ndĩna ũndũ wa mwanya thĩinĩ wakwa, na hau nĩho ndoire ikinya tu ti rĩa kwĩĩtĩkĩra, no nĩ kwamba gwĩtĩkia atĩ ũguo ndĩ nĩguo hana. Hihi nĩgetha ona mwĩrori ũrakorwo agĩtũra, hihi nĩgetha ahote gũkũ understand, we menyire ũhana atĩa nĩgetha tũmenye? No tũcokire ona harĩa thutha, ngĩciarwo nĩ mũkĩũĩ mahinda ma tene ti ta ma rĩu, ciana nĩ ciathakaga mũno, na hĩndĩ ĩmwe tũgĩthaka nĩ twagĩthakaga ĩrĩa ya cha mama na cha baba, so nĩ gwakinyire hĩndĩ na niĩ ũrĩa twakĩrĩ nake mũirĩtu, kairĩtu karĩa twarĩ nako gwitũ nĩ kwa macani, so twathiĩ gwĩthaka kũu o ũrĩa aciari magĩkaga, niĩ ndiakorire ngĩkenio nĩ kĩga gĩake kĩa na mbere, ũguo ndakenirio nĩ na thutha wa mũirĩtu ũcio, na o ũrĩa twagĩthiĩte gwĩka nĩ twekire, na kuma hau tũgĩtigana ũguo na mũirĩtu ũcio, no mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere ũhana oro ũguo, na ndianacoka gwĩka ũndũ ũcio rĩngĩ o nginya harĩa hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mĩaka 3, o nginya hĩndĩ ĩrĩa ndacokire kũingĩra class 2, hĩndĩ ĩyo ndĩna mĩaka 7. Mbere harĩa after kairĩtu karĩa nĩ tuonanĩte na kakijana kangĩ makoretwo moka itũra mwaka ũcio ndĩna mĩaka 7, na tũkĩambia gwĩka tũmaũndũ ũguo, kũhutanangia ũguo, ũguo ũrona ko nĩ karenda no gatirenda, no we nĩ tũraigua nĩ taguo ũrenda, no tondũ ndũramenya ũrona tarĩ o wana rĩ. So ngĩthiĩ na mbere ũguo, ndĩ kamwana kau nĩ gathamire thukuru na gagĩũka kĩrathi kĩrĩa ndarĩ, na nĩho tũkĩinũka tũgatuĩka tũraingatĩrwo school fees ũguo, rĩu tũkĩinũka nĩ tũrathiĩ tũkĩhutanagia na njĩra ũguo, tũkĩrutaga inyatha ũguo, nona tũmaũndũ ta tũu, na tũkĩenda gũikara tũkuhanĩrĩirie mũno, no hĩndĩ ĩyo ndingĩmenyire ũguo mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere ũguo, niĩ ngĩthoma ngĩmũtiga na thutha wakwa, ngakorwo ndĩna tũ behavior twa ũirĩtu mũno, kũndũ gwakinyĩte nginya cleaning ya gwitũ, cleaning ya gwitũ ithuĩ haha mbere tũkoretwo tũrĩ anake, airĩtu macokete magoka, ũguo cleaning ya kũu ndiaiguaga, ndiakenaga hĩndĩ ĩrĩa ndĩrona my mother agĩka cleaning, ndiakenaga hĩndĩ ĩrĩa ndĩrona mũndũ ũngĩ agĩka cleaning o yothe, so nĩ ndendaga mũno gũkorwo ndĩ riko, gũtheria kũu, na nĩ ndathũire wĩra mũno mũritũ, akorwo nĩ gũthiĩ gũtuĩra, akorwo nĩ gũthiĩ kuna ngũ, nĩ ndathũire mũno, ũguo niĩ tũmawĩra tũrĩa ndendaga nĩ njĩrwo ngĩre tũmaĩ, hata hau, hata hau, tũmawĩra tũu nĩ ndendete Twĩra twa airĩtu. Twĩra twa airĩtu nĩ ndendete mũno. So nĩ gwakinyire handũ ngĩũka ndiririkanaga no wacerire mũciĩ, na rĩu thutha mũthenya nĩguo ndacokire, rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndokaga kũmenya nĩguo ndacokire kwĩyũria kwae gũkorwo ona ũhoro ũcio no wacũngĩrĩire ngorwo hana ũguo hana, tondũ Kwĩ mũndũ okire gwitũ mũciĩ na agĩkora ngĩthambia tũindo ũguo, ngĩmahe cai ũguo. Hĩndĩ ĩyo andũ, ciana citũ ciothe ciarĩ hau na baba na mami witũ. Nĩguo baba amwĩrire, ũyũ rĩ nĩwe ũkoragwo e house girl gũkũ. Ũguo nĩ ũrĩa akorire ngĩka, tondũ nĩ oririe kaĩ areka ũguo na hena airĩtu nĩkĩ akĩrwo ũyũ nĩwe ũkoragwo e house girl gũkũ. Niĩ mũtũrĩre ũgĩgĩthiĩ na mbere ũguo na ngĩrĩkia class 8 ndĩna mĩaka 13, no nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte nĩ ndacokerire. Hĩndĩ ĩyo ndacokera ndiagĩcokera ndĩ mũgima hĩndĩ ĩyo. Rĩu ũguo ndacokera rĩ, ndakora mwanake ũrĩa ndatigĩte na thutha wakwa rĩu nĩtwambanĩrĩria rĩngĩ. Rĩu we ndaragĩkena kuona we wĩ mũndũ mũgima wĩ mwanake, nawe wĩ after kĩrĩa ũraigua mwĩrĩ waku ũkĩenda. So tũkĩambĩrĩria ũguo, tũgĩthiĩ ũguo kahora kahora, niĩ ngĩkora rĩu nĩ ndambia kwĩrirĩria anake mũno kũrĩ airĩtu. Hĩndĩ ĩyo harĩa mbere thukuru akorwo nĩ mathako ndĩ kwĩ airĩtu, ndũngĩanjethire kũrĩ anake, oragĩrĩria airĩtu fulani meha nĩgetha ũmenye harĩa marĩ. Ona itũra-inĩ ũngĩathire, ũngĩendire kũmenya story ciothe ira trend, story ciothe niĩ ndakoragwo ndĩ namba ĩmwe kũmenya, tondũ ndakoragwo ndĩ atumia-inĩ mũno, na mationaga tarĩ ũndũ mũnene, ona rĩu matirĩ mona tarĩ ũndũ mũnene, nĩ tondũ ona ingĩtĩra igongona rĩothe marĩ, nĩ mendaga kũmenya gĩtũmi gĩaku gũtĩra, na ndĩ ĩno ĩgũkũ rĩ, maũndũ mothe mesa me sawa. Niĩ ngĩthiĩ ũguo, kamwana kau tũkĩgeria, rĩu wamenya rĩu we ndwaigua rĩu nĩ ũrenda, o ta ũrĩa rĩu mwanake endaga mũirĩtu, nĩ gũkinyaga handũ ũkauga atĩrĩ, wacha nijaribu. So ithuĩ nĩ twakĩgeririe na tũkĩremwo ũrĩa andũ magĩkaga, na tũkĩremwo. Mũkĩremwo nĩ gũkomania? Ĩĩ, tũkĩremwo tondũ tũtioĩ kwĩ indo ihũthagĩrwo ona. So ithuĩ tuoĩ kĩndũ gĩtagwo condoms, icio nocio tuoĩ, and so you know wĩkĩra condom inakuwa hard, so penetration ĩgakorwo ĩ nditũ. Tũgĩthiĩ ũguo, niĩ ndiũĩ meciria ũrĩa meciririe kana ndiũĩ nĩguo tweciririe ũhoro wa maguta. Tũkĩingĩra form 1 rĩ, ũmenye rĩu tũkũingĩra nginya form 1 thukuru ĩmwe nake. Niĩ ndiũĩ ũrĩa Ngai abangĩte maũndũ mau. Tũkĩingĩra form 1 nake, no tũtaingĩrĩte mũthenya ũcio wa kũingĩra rĩ, nĩ twathire na tũkĩgeria na tũgĩkomania nake wega mũno. Mũkĩhũthĩra maguta hĩndĩ ĩyo? Tũkĩhũthĩra ũguo. Rĩu rĩ, na mũtũrĩre ũkĩambia ũguo. Rĩu no waingĩra thukuru ya boys, mũtũrĩre nĩ mũritũ, we nĩ ũramenya ũrĩa ũhana, nĩ mwathiĩ na mwanake ũyũ, so ũguo rĩngĩ mwĩ preps, inyuĩ nĩ mũrauma nja, rĩngĩ mwathiĩ dormitory ũguo andũ matiramenya nĩkĩ. No rĩu mũtũrĩre ũgĩkorwo ũhana ũguo, nĩho rĩu ndathire ndambire rĩu kũhana ta ingĩĩtĩkĩra. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndaingĩra high school nĩguo ndambire gũcokia flash na thutha, ngarikana baba nĩ augĩte house girl ndĩ mĩaka 3, kairĩtu karĩa nĩ ndekĩte na kona ndĩ class 2, mwanake ũyũ nĩ ndekĩte nake ũũ. Hau nĩho ndambire kuona hĩ ũrĩa kwĩragwo nĩ kũrĩ about gays, lesbians ũguo, anga no ngorwo ndĩ category-inĩ ĩyo, na tondũ ndiremenya rĩ, so ndiũĩ ũrĩa ha ndiũĩ ũrĩa hana. So mũtũrĩre ũkoretwo ũhana ũguo, Ngũgĩ. Rĩu rĩ, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ũkoretwo wakoretwo ũgerete maũndũ-inĩ macio me mothe, hihi nĩ watekĩte time ya gũshare na mũciari kana hihi a close friend of you, ũmwĩre ũrĩa ũraigua? Reke ngwĩre, nĩ haritũ, ndũngĩhota, tondũ ũkũrigwo nĩ atĩa. Expectation cia mũciari itikoragwo ihana ũguo, na nĩkĩo twĩtigagĩra kwĩyumĩria, tondũ mũciari nĩ ara expect angĩkorwo mwana ũyũ wakwa ndereire kanitha rĩ, angĩkorwo mwana ũyũ wakwa njĩkĩte atĩa nake rĩ, mwana ũyũ wakwa ona nginya kĩhiko kĩrĩa ngoragwo ndĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ wake nĩ kĩhiko gĩa kani nĩ nginya kĩhiko gĩa kanitha. Ũguo nĩwona nĩ haritũ gũthiĩ kũmwĩra we mawĩigwi marĩa wĩnamo. So mũtũrĩre ũgĩkorwo ũhana ũguo, niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩ ndera. Hihi nĩ wakorwo ũgĩtũtarĩria, hihi ndwaciire na mũndũ na ndwaciire na mũciari, na hihi wakoretwo ũkĩgera maũndũ macio mothe wĩ iki. Hihi waingĩra form 1 rĩ, hihi nĩ wa continuire na maũndũ macio, hihi na thengia ya mwanake ũmwe ndũgũ nake, hihi nĩ wakorire ona kwĩna nake makorwo magĩkũjoin thĩinĩ wa kĩrabu kĩu? Reke njuge, o ta ũrĩa mũkĩũĩ, boys, thukuru cia anake nĩ irĩ maũritũ maingĩ mũno, tondũ kũrĩa gũtirĩ airĩtu mũracemania nao. No reke nduge, ndige kuga yarĩ thukuru ya mũtukanio, yarĩ na airĩtu na anake. So no nĩwona akorwo nĩ dormitories mũrĩ oike, nona kũrĩ na restrictions bado cia airĩtu na anake. Ũguo aingĩ rĩ, tũcemanagia anake na kũu na airĩtu na kũu mĩena yao. So niĩ twathiĩ na kũu, ũgekora tũmĩthako tũrĩa mũrathaka rĩ, as in ndiũĩ feelings, tondũ nĩ ngũrani mũno rĩ, nĩ ũkoraga harĩa ũrathiĩ kũgeria rĩ, ũgakora nake mũndũ ũcio nĩ ta gwĩciragia kaba ũngĩgũthiĩte ho mbere. So reke njuge, thengia ya mwanake ũrĩa twarĩ nake rĩ, nĩ ndakorirwo tũkĩgĩa ndũgũ na anake aingĩ mũno kũu. Mostly thukuru itũ yarĩ ya andũ a town. So nĩ twakorirwo tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũhana ũguo, aya makauma magagũtigĩra aya ũguo, na mũtũrĩre ũgĩkorwo ũhana ũguo. Ki nigetha tuku understand, especially in society kuringana na tuonaga maundu ri, how do you feel when you see a girl and how do you feel when you see a man? Reke njuge atĩrĩrĩ, ndĩ high school rĩ, nĩ twaingĩra secondary na airĩtu na anake, na koguo nĩ tondũ we no ũrehitha rĩ, no nginya ũngĩgeria andũ no iraikara ũkĩũragia Ngai ciũria, kaĩ ũrenda hane ũũ nĩkĩ, kaĩ na ũrĩa njĩkaga ũũ Mwathani. So I tried all my best na ngĩhota gũkatiĩra mũirĩtu ũmwe na akĩingĩra box and tũgĩthoma nake, and tondũ twarĩ kĩrathi kĩmwe rĩ, mũtũrĩre ndwarĩ mũhũthũ ũguo, nĩ tondũ feelings bado si thĩ cia mwena wa airĩtu kũrĩ ũrĩa do you know, kuna venye unaenda unaguza msichana akaigua nona hii, na kwĩna ũrĩa ũrathiĩ ũkaguza kijana ana feel bado. So niĩ the reactions cia kũhutio nĩ kijana kana kũhutia boy, they were too high than a girl. Don't forget, nĩ mũtũrĩre wakwa nginya high school nĩ ndakorwo nyingĩranĩte na airĩtu mũno mũno mũno, such that niĩ nginya dance ciao gũtirĩ ũndũ ngwĩciria ingĩremwo ũrĩa mũirĩtu ekaga. Kwĩna andũ makoragwo makĩjaji mũndũ makaiga hihi ũhoro ũyũ mũndũ nĩ gũkorwo akoragwo agĩtua, koguo ti ũndũ mũndũ aciaragwo naguo. Kũringana nawe Ndeno rĩ, hihi ũndũ ũyũ wa gũkorwo wĩ a gay kana lesbian rĩ, mũndũ nĩ gũciarwo aciaragwo naguo kana hihi nĩ mũndũ kaũndũ oyagĩrĩra? Kũringana na ũrĩa ngũrĩte rĩu thaa ici rĩ, nĩ ndĩkĩtie kũmenya kwĩna gũciarwo naguo, kwĩna ma-introduce-agwo nĩ arata ao, na kwĩna ũguo tondũ to ta rĩu niĩ ndingiuga he mũndũ wanyonirie maũndũ mau. Ngwĩciria ũndũ ũcio ndarĩ naguo kuma ndĩ kana kanini mũno ũrĩa itamenyire, ũguo niĩ no njugire nĩ gũciarwo. Rĩngĩ kwĩnake rĩngĩ my friend ndathire ngĩonia na ndoĩ ũndũ ta ũcio, ona ndarĩ na feelings ta icio, no through niĩ kũmuonia rĩ, kana through kuonio nĩ ũngĩ rĩ, nona agatuĩka influenced, akambĩrĩria maũndũ marĩkũ macio. Ũguo kwĩna maũndũ merĩ, no wĩkore ũgĩciarwo na no wĩkore ũintroduce-ĩtwo nĩ mũndũ. In this case then, nĩgetha tũtarĩrie rĩ, do you act like a man or you act like a woman? For me, let me say it depends with feelings towards another person, nĩ tondũ kwĩnake mũndũ mũngĩcemania nake ũigue I'm totally like nataka tu kukua mwanamke kwake, kũringana na rĩngĩ ũrĩa we wa feel. Kwĩnake ũngĩ ũgũka ũigue ah, nĩ mũtumia ana act kama mama, gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩhota, ndangĩhota ku act ta mũthuri. So unaona hĩndĩ ũnaguo ũka act ta mũthuri nawe. So kuna mwingine anakuja tu mnacheza zote, so akome nawe nawe ũkome nake, because in this category of gays rĩu ũrĩa njũkĩte thomete ũguo, nĩ ndĩkĩtie kũmenya through organizations cikuo nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ ndamenyire nĩ kũrĩ andũ meitaga tops. Tops nĩ arĩa makoragwo marĩ athuri acio, ũcio ndũngĩkoma nake nĩ wakomire nawe. Kwĩna bottoms, acio nĩ Bottoms. atumia. So, ũcio no akomirwo nake, na kwĩnake verse, ũcio nĩ ũrĩa ũngĩka between the two, anaweza kuwa top, anaweza kuwa bottom at the same time. Ona nĩgetha tu understand wega, especially rĩngĩ andũ arĩa tũtakorwo rĩngĩ ũtakũhota kũrũmĩrĩra maũndũ macio me mothe rĩ, ũyũ nake wĩra wake ũkomagwo nake rĩ, na ndakomaga na andũ arĩa angĩ rĩ, we ndakoragwo na feelings ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wa kawaida? Aca, ũcio ndakoragwo feelings cia gũkoma na mũndũ. Ũngĩmwĩra akome nawe na nĩ bottom, as in ciĩga ciake itirũgamaga, ĩkoragwo tu e down, ndareigua, araigua tu akĩenda ũkome nake. Ũguo the same case to the other side, top. Angĩkorwo top ndarenda, angĩkorwo top ũguo we araigua gũkoma nawe no ndaraigua ũngĩthiĩ gũkoma nake, agatuĩka yani anaenda off. Ũguo. No aya angĩ verse tu ni bora tu feelings zinapelekana, noguo you will act the two. Now the question remains ĩkũria atĩrĩrĩ, especially hĩndĩ ĩrĩa mũreka gĩko kĩu rĩ, we rĩngĩ when you are acting like a woman rĩ, in a normal circumstances nĩ tuonaga that both parties enjoy sex. Hihi in this case rĩ, hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ ũrakomwo nawe rĩ, do you feel the same and you enjoy the same? Of course, because feelings ci igũrũ rĩ, you enjoy, you, unless akorwo nĩ force ya kũhinyĩrĩrio, ĩyo nĩ ĩkoragwo na ruo, lakini ĩno ĩngĩ akorwo nĩ yaku gwĩtĩkĩra rĩ, yani mwĩ sawa inyuothe, you enjoy it. As times goes by nĩ tũkoretwo rĩngĩ wakorwo ũgĩtũtarĩria hihi nĩgetha ona ũtuĩke atĩ nĩ gũkorwo mũkĩhota gwĩka gĩko kĩu rĩ, hihi mũhotaga gwĩka atĩa nĩgetha mũhote kũingĩrana? Kwĩna indo nyingĩ no tũcokire harĩa thutha rĩu nĩgetha rĩu ngũhe ngũtarĩrie rĩu nginya ũrĩa rĩu njũkĩte ngĩmenya wega, ngamenya friends makĩria. Ĩrĩa tondũ ngũrĩire gĩcagi rĩ, Facebook sikuo, na ndĩ Facebook ũguo rĩ, nĩguo ũraingĩra ũgwetha friends mahanaine. Rĩu we ndwamenya ũguo ũhana, so waingĩra Facebook harĩa ha gũ search rĩ, ũgũ search gay, nĩwona, nĩ ta ũrĩa ũngĩingĩra kwa Google. So nĩ ndaingĩrire na hau ũkambia kũ direct ũkona ona nĩ kũrĩ mangurubu fulani ũguo, rĩu nĩkuo ndajoinire maũndũ maingĩ, no bado rĩ, ũrona mũra chat na mũndũ na e kũnene, we ndũngĩhota gwĩka atĩa, gũthiĩ. And in this time ngurubu-inĩ ĩno bado rĩ, andũ no metigaranĩte kwa sababu no ũndũmĩre fare ndĩe, it is like the same. Is like the same ũrĩa ithuĩ tũmatũmagĩrwo na anake, ũgatũmĩrwo fare ũkarĩa. Yes, so no ũtũmĩre mũndũ fare, so andũ rĩngĩ mũndũ aka resist gũgũtũmĩra fare, onawe ũka resist, rĩngĩ ndũrĩ na gwaku, nĩwona rĩngĩ ndũrĩ na mbeca ũngĩthiĩ gũkombora lodging handũ. So niĩ nĩ ndaikarire gĩcagi mũno, na ũguo njikarĩte gĩcagi rĩ, I guess thukuru itũ nĩ ndarĩ mũnene kaũndũ, so niĩ na boys nyingĩ nĩ twaiguanĩte, na aingĩ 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 nĩ maelewaga mũndũ, sana sana aya a town, hata kama ni straight, tuge ni straight ũguo, ndarĩ na feelings icio, kuna venye una act akĩenda tu gũkoma nawe, nĩ ũndũ ũrĩa yũkaga. So ndĩ gĩcagi nĩ nda introduce boys nyingĩ, reke njuge, so ndiarĩ na thĩna gĩcagi. Nĩ ndagĩũkire town, ndoka town rĩ, nĩ ndacemanirie na friend of mine twarĩ nake gĩcagi, nĩ ũrĩa rĩu areactaga, so na nĩ bado we ndũrenda kũmwĩra we ũrĩa ũhana, nake ndarenda gũkwĩra, so tũkĩbanga nĩ tũkũ-meet. Hĩndĩ ĩrĩa twacemanirie ndũrageria kũmũtwara, ndũrenda amenye ũrenda gũthiĩ directly, na nĩguo rĩanjũkire directly akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ ũrenda kũnjũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ngoragwo hana ũguo hana, na ninajua venye niko hadi we uko hivo. Ngĩmũria wamenya nakĩ? Nĩ tondũ friends arĩa wĩnao FB rĩ na arĩa ndĩ nao rĩ nĩ mutual, so gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ũkorwo ndũhana kĩ tani. So akĩnjĩra nĩ kũrĩ friends ake me gũkũ town, tũmaũndũ ta tũu ũguo, na mũtũrĩre ũkĩhana ũguo. Bado ndandwarire gwĩ friends icio ciake, nĩguo FB he mũndũ twachataga nake arĩ mũrata. Hĩndĩ ĩyo no mwendana nake rĩu nĩ mwambĩrĩirie nake? Aca, rĩu ũcio tondũ nĩ ndĩmũĩ rĩ, kuna ĩndĩ kwĩrire nĩ kũrĩ feelings, so ũcio ndiarĩ nona, ni just friends nona. Rĩu tũkiuma hau ngĩthiĩ he mũndũ tũratũchatĩte nake, ndagĩtarĩ wa gũkũ Murang'a, na hĩndĩ ĩrĩa amenyire ndĩ Murang'a nĩ ahũrĩire thimũ mũthenya ũmwe na akĩndwara, akĩnjĩra tũthiĩ handũ fulani adina. Niĩ nĩ ndetĩkĩrire, nona ndĩ mũgeni taũni na bado nĩ ũraigua nĩ ta ũrenda mũndũ mũngĩikarania nake, still bado ujue kwa hii stuff kuna dates, relationship hivyo. So ũcio reke njuge it was just a date tumalizane. So niĩ ngĩthiĩ ũguo, tũkĩingĩra, tũgĩcemania nake, tũkĩarangia we, na akĩnjĩra rĩu ndĩrenda tũthiĩ handũ fulani. Ngĩmũria kũ? Ĩhĩ, tũkuma gũkũ taũni ĩno tũthiĩ Thĩka nĩguo tũthiĩ twĩke one two, nona. Ngĩmwĩra atĩrĩ, kai niĩ nĩ ndĩretigĩra ĩ because of aid and whatever. Akĩnjĩra ndũkamake, akĩnjĩra kwĩna ndawa ciĩtagwo preps na peps, so tukifanya hivyo wewe utumie hizi dawa, mimi natumia hizi, yeye alikuwa anatumia peps, so icio rĩ itingĩmũ affect ona angĩkoma na mũndũ wĩna HIV. Nĩ ndawa cia kũgirĩrĩria ũnyitwo nĩ HIV. Eh, so tũgĩthiĩ nake ngari-inĩ ĩrĩa twarĩ rĩ, tũgĩcemania na mũrata ũngĩ wake, makĩrania hey, hi hi whatever hivyo, so ngĩona nĩ maramenyana, nona niĩ ngĩtuĩka eager kwenda kũmenya friend ĩno yake, bado alikuwa mcute, so ngĩenda kũgĩa namba yake, lakini ndagĩtarĩ nĩ ararakara, no akĩnjĩra ũrĩa etagwo FB, so ndamwethire through FB, nona nĩguo acokire kũni introduce kwĩ jamaa rĩu friend ũrĩa wake twacemanĩtie nake taũni rĩ, nĩguo ndamwĩrire, "Ĩ, majamaa marĩa wanjĩra makoragwo kũ?" Nĩguo anjĩrĩire harĩa makoragwo, na niĩ mwenyewe rĩ, nona ũrĩa andũ mahana tawe ũguo nĩ ndetwarire, ndathiĩ ho ngĩkora ti jamaa ũmwe na ti erĩ me gũkũ taũni. Makoragwo maikarĩte handũ hamwe kana? Ĩ, me handũ hamwe, let's say. So Tukiambia kũmenyana ũguo, hau nĩho ndagĩrĩire arata, hau nĩho rĩu, hau nĩho in fact ndokire kũmenyera mpaka roles icio rĩu, verse, tops, bottoms ũguo. Hau nĩho ndokire kũmenya, ngĩmenya nĩ kũrĩ ndawa, ngĩmenya rĩu ũngĩenda rĩu ĩkorwo ĩ raithi gũkoma na mũndũ, kwĩna indo ciĩtagwo lubes. Lubes nĩ maguta meho instead ya kutumia hizi mafuta za kawaida, kwĩna maguta meho makorwo maumĩte gwĩ thibitarĩ-inĩ. So anything goes easy like that. Hihi rĩu nĩguo rĩu ũkoretwo rĩu ũtũnganĩte na andũ aingĩ mũno? So rĩu thutha ũyũ rĩ, niĩ feelings nĩ cia after ndaingĩrana nao rĩ, so feelings zina grow no cigatuĩka too high. Let me say tingĩkorwo nawe, tũtingĩikara nawe 2 days Ngugi, then ukatai kuingia box yangu unless sijijui ndingĩkuhenia. So I've been like that. So hata kama si sipatani na wale magays, bado kuna streets wenye nabadilishanga. Kwĩna andũ ũra introduce? Eh. Yani ta kĩũndũ kĩrakũgucĩrĩria he mũndũ no nginya etĩkĩre ũrĩa ũrenda? It's like mi sijui venye na happeningi, ni kama venye tu tunaenda kwa madem, unakatia msichana, anaweza resist, akiresist leo utarudi kesho, unaona? So I've been like that. Acha tu niseme hadi places zenye nimefanya kazi, I guess customers wangu wengi, they are always after nenie, makorwo me after nie. So wakorwo mwina customer nyingi, but the moment umetoka hapo unashangaa hao customers wameenda wapi, because chenye walikuwa wanakuja kuona kimedisappear. O koguo no ũkorwo wĩ thĩinĩ ta ũkĩruta wĩra handũ rĩngĩ, ta tuge ta kamũkawa-inĩ, no ũkorwo ũkĩruta wĩra mũkawa-inĩ, andũ arĩa maroka mũkawa-inĩ hau maroka nĩ tondũ nĩ maratuĩka attracted to you. Yes. Koguo no uge nĩ andũ nĩ kũgucania magucanagia? It is like that, kwa sababu kũrĩa mũndũ gacagaca-inĩ ũguo, rĩngĩ ũkĩmwenderia, akorwo nĩ ibuku aragũra, akorwo nĩ thimũ aragũra, unasikia nakwambia, "He, na venye nimeona uko na kakitu unique, nipe namba yako." So na ithuĩ ũngĩkũhoyana namba ni kama hivyo tu, ithuĩ tũtiregaga, so unapea tu mtu. Ta kũingĩra box. Eh, unampea tu. So in church starts from that place, eh. Ena kastori tarenda tuteka mwanake ũrĩa mwakora nake rĩ, na moka mũingĩra form 1 rĩ, nĩ mũgũcoka ũkagũtigana? Rĩu ĩ, let me say, nona nĩ twamba twatigana kũrĩa high school, to niĩ ndamba ndagĩa jamaa cia town. So tũgĩũka ũguo, niĩ ndiũĩ what happened, also tulijipata college moja, so maũndũ ũtara understand. Eh, tulijipata college moja. So and the life went like kawaida tu. So lakini hiyo time bado ndiarĩ feelings, bado no irathi ciũrĩte juu huyu jamaa umemzoea, so you need a new catch. So hivyo tu. So ni most of the time ile kosi yenye nilikuwa nafanya ilikuwa na ma free lessons mingi sana. So ni ndekoraga Murang'a, tumeingia Murang'a Mukawa. Murang'a Mukawa nimejua through this thing, unaenda sijui hii riverine yenye iko hapa, sijui wapi. So most of these restaurants huko nimeingia through this thing, kwa sababu we ni muyoung, bado unadu, lakini ũrĩa ũragwetha rĩ ena mbeca. So unaona tondu ni arenda guthi handũ unique, handũ ehithĩte, so anakuchukua tu, unaenda. Ona kĩũria kĩngĩ ngũria nĩ atĩrĩrĩ, relationship thĩinĩ wa relationship ĩno ya man and a man rĩ, tuonaga thĩinĩ wa mũirĩtu rĩmwe nĩ ũtuĩkaga faithful kũrĩ mũndũ ũmwe. Is it possible for you to remain faithful to one man? Let me say it is hard. Nĩ mũkoragwo in a relationship, lakini bado nĩ mwĩhokanĩte, lakini ũgakorwo bado, by the way, ũngĩenda gũikara in this relationship ĩyo, no nginya ũnjĩtĩkĩrie njikie ritho nja hivyo, lakini ukiresist ma hau hatirĩ ngwatanĩro ĩ hau. Koguo no nginya is like nĩ ta Yes, ta mũthiũrũrũko wa andũ yes, aingĩ. Kuna ule main chick, lakini kũnjĩra atĩ niwe kila wakati, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Rĩu ona kĩo tũngĩenda kũmenya hihi ũrĩa ũkoretwo we nĩ ũrĩ attraction ya mũirĩtu na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ? Let me say kuna venye mi feelings niko nazo, lakini ziko chini. Let me say ziko chini ukiringithania na mwena ũyũ ũngĩ. Ndinacio no ciĩ thĩ. Yes. Are you dating? Let me say for now I'm not dating, just like that. Anajua tu nampenda hivyo tu. Lakini yako? Eh, ako anajua tu nampenda huyo dem, lakini hadi zile conversation zinakuwa mingi, ah, ah, gutire ni ile tu, "Hi hi, uko aje? Uko poa?" Hivyo tu, hiyo inaisha. Lakini kwa boy Unaweza tumia more than 100 shilling kupigia kijana mmoja per day, ũkĩringithania na mũirĩtu ũrĩa ũkũhũrĩra within ona ndũngĩnina ndagĩka ĩmwe ũkĩaria nake. Eh, Let us be sincere, tondũ kuma rĩrĩa wambirie gwĩkora thĩinĩ wa maũndũ ta maya rĩ, nĩ arũme ta igana wanatũngana nao? Let me say no, no, not less than 10. Not less than 10? Eh, na nimesema not less than 10. So it might be It might 20. 20, so It might be 30. Nĩ aingĩ, nĩ aingĩ wengi. Do you feel we nĩ wĩiguaga nĩ wĩtĩkĩrĩte gũkorwo ũguo hana? Let me say nĩ haritũ, tũkorwo nĩ ndĩtĩkĩrĩte rĩ biũ rĩ, ona thaa ici njikarĩte tiguo ingĩikarĩte, ingĩikarĩte ũguo wĩikarĩte, no tondũ nĩ haritũ rĩ, no harĩa ũraigua nĩ kaba kũji express, no ucemanie na mũndũ ũngĩkuonia mtu mwenye anaweza kusaidia venye unaweza boost hizo feelings za hii side ingine cikorwo igũrũ rĩngĩ nona hii. So let me say ndiĩtĩkĩrĩte personally. Nĩ challenges irĩkũ tũnganĩte nacio, especially in this life ya gũkorwo wĩ ũguo rĩ? Challenges ma nĩ nyingĩ, tondũ nĩ ũrathiĩ ũgacemania kũrĩ ona mbara gũkũ gatagatĩ-inĩ. Ũyũ nĩ arauga no oire mũndũ wake, ũyũ nĩ wendirwo nĩ ũyũ na ndũramwenda, so kũrĩ ona wĩici gũkũ gatagatĩ-inĩ bado. Wĩici wa gũkũiya arũme arĩa angĩ? So rĩu ĩyo, arabu rĩ, gays nyingĩ nĩ maiyanaga mũno nginya manyũmba-inĩ. Ũgeta mũndũ gwaku agakũiya, unaweza datiwa na msee akuite place fulani, akinya hau rĩ, ahorie thimũ na rĩngĩ we nduma fare ya gũcoka. My friend, utafanya nini? Nona ĩyo bado ingĩ nĩ challenge. Ĩyo ĩngĩ challenge ĩrĩa nene mũno nĩ atĩ ndũngĩhota kũji express kũrĩ the society ũmere we nĩ we ũ, nona? So hivyo tu. Nĩ njũĩ kwĩna andũ maratwĩrorera ũguo hihi na no wende na kũmatarĩria nĩgetha makorwo magĩkwa matige gũcoka kũjudge mũndũ matekwenda ku understand hihi maũndũ marĩa arakorwo akĩgerera. Hihi ũngĩra society atĩa, tondũ nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno megũkwĩrorera? Ah, reke ndĩmere atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũyũ mũndũ agĩciarwo rĩ, tiwe wendaga gũciarwo rĩngĩ ũguo ahana, nĩ tondũ niĩ ndiũĩ kana ĩragwo nĩ ciaraga ũru ona mwene aikarĩtie, sijui. No ũguo ĩ, no ũkorwo wĩna mwana waku hau we wonaga tarĩ we arahĩtia, kana ũkarigwo karagera njĩra ĩno nĩkĩ, kana kaikarĩte ũũ nĩkĩ. Ti kwenda, nĩ gwĩkora ekorire ũguo. Ũguo mbere ya gũtuĩra mũndũ matua rĩ, mbere ya kũmwĩciria ũru rĩ, nĩ kaba ũngĩkorwo wĩna ũremwo rĩ kũmũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ũmenye ũrĩa ahana rĩ, kaba ũngĩmwethera mũndũ kana no mostly niĩ ndĩhoyaga mũno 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 korwo mũciari no mũkorwo mũiguanĩte biũ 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 na mwana, aciari erĩ, mostly aciari erĩ, tondũ korwo nĩ mũciari ũmwe nĩ hahũthũ. Aciari erĩ mangĩkorwo maumĩranĩtie ngoro biũ na mwana, mwana nĩ hahũthũ mũno kuga, tondũ niĩ korwo no korwo thaa ici my father na my mother nĩ tumĩranĩtie ngoro mũno, ndigwĩciria no nĩ mokũmera. No rĩu nĩ ũrona hena father na hena mother, bado nĩ haritũ. No korwo twĩna my mother thaa ici e wiki ũguo, ndingĩremwo ũrĩa ingĩthiĩ na ndĩmwĩre, no nona thaa ici ũkũmwĩra na no agwĩkora atuĩkĩte tempted ere mũciari ũyũ ũngĩ. So ũkona bado no haritũ, tondũ nĩ megũkũ disown. Hihi no wega no natũtarĩrie wega nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya hihi nĩ sign irĩkũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩona, hihi wone nĩwe at least you have been, nĩ ũkoretwo ũkĩgerera thĩinĩ wa ũndũ ũcio, na nĩ njũĩ kwĩna na aciari maratwĩrora, hihi no wende kuona atĩ ũngĩona mwana waku ena gakuorĩtĩ gaka na gaka na gaka, ambia kũria rahisi kuma e mwana nĩgetha ũke ũmũteithĩtie nginya oke akũrĩte. Ũndũ wa mbere mwana aciarwo, mostly mwana wa kahĩĩ rĩ, mamu wao akĩmũthambia rĩ, kana o mũndũ wothe akĩmũthambia, mostly nĩ aciari makĩmathambia a ladies, mwana wa kahĩĩ nĩ wagĩrĩire kuona ciĩga ciake ikĩrũgama. Ciĩga ciake? Yeah, ona ge kana kau kanini ũguo, tondũ ndiũĩ feelings bado ikoragwo ho nginya he kana karĩa kanini. So ciĩga cia mwana ũcio nĩ ciagĩrĩire gũkorwo ikĩrũgama na ikĩreact ta mũndũ mũgima, nona? So ũngĩona mwana waku rĩngĩ ndara react ũguo, hau wambe wĩyũrie ciũria nyingĩ mũno, either no akorwo nĩ thĩna kana akorwo nĩ agoka hane akorwo e wa mwena ũyũ, nona? Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, no wone kijana bado nĩ akũra wega, kwĩna venye anaingiana sana na atumia airĩtu, kwĩna ũrĩa ũrona areka tũ duties twa airĩtu mũno, kwĩna mĩthiĩre yake no ta ya mũirĩtu, nona? Nginya thauti bado nĩ ĩkoragwo ĩ challenge sana sana, nginya athuri aya wonaga agima aya maragia ũguo ta airĩtu ũguo. By the way, aingĩ rĩngĩ ndemenyire mũnini, kana nĩ akoragwo ena kĩũndũ kĩu akaremwo nĩ kwĩyumĩria. So tũu no tuo tũmaũndũ tũrĩa tũnini ingiuga either Harĩa thĩ ũkĩmũrera e mwana no ũmũrore ciĩga ciake kana nĩ iraruta wĩra. Ũcio ũngĩ nĩ tũnjutĩ tũrĩa araruta. Juu niĩ nĩ ngũririkana ndĩ high school, I used to go with boys at our home sana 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 sana. Tungelala na vijana by the by, alafu nginya dormitories kũu thukuru, akorwo nĩ mwena wa teachers, nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrora. Tigai kuga atĩ ona anga kũiga itanda distance thukuru atĩ nĩ mũrateithia. Hau hatirĩ gũteithia mũrateithia. Geragiai kũrora atĩrĩrĩ, nĩ kijana ũrĩkũ either agĩthamba e secretary, kana agĩthamba methambaga ihinda rĩmwe na ng'ania, kana aya angĩ magĩthamba rĩ, e hau akĩwatch, tondũ most of the time boys methambagĩra nja. We hau akĩwatch, ti gwĩthamba arethamba. Still that is another sign, sana sana kwa walimu. Hihi no natũtarĩ wega nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ maya, na ningĩ ona tũmenye society ũrĩa ĩgũthiĩ ĩkĩhĩmbĩragia maũndũ maya maigana ũna. Hihi kwĩna andũ nĩ wakorwo ũgĩtwĩra nĩ ũkoretwo ona ũkĩ-introduce andũ thĩinĩ wa gũkorwo rĩngĩ wĩ angĩ na rĩngĩ ndwarĩ, hihi nĩ atĩ andũ taigana wana introduce? Like njuge no, they cannot also not less than 10, tondũ nĩ aingĩ, tondũ ta rĩu taũni ĩno itũ rĩ, let me say ni wengi, ni wengi sana sana. Andũ aingĩ ndio tu popular sana, andũ moĩkaine, andũ tũtingĩ disclose ũguo itatuĩkĩte disclosed ũguo. So nĩ andũ aingĩ. Yeah. Kũringana nawe, hihi ũngĩkorwo ũgĩtarĩria rĩ, nĩgetha ona hihi ona andũ arĩa maratũrĩra hihi makorwo makĩ understand maũndũ marĩa mũkoragwo mũkĩgerera thĩinĩ wa society rĩ, hihi nĩ kũrĩ nao makoretwo mahikanĩtie, ũĩ they are in family life? Aingĩ megaga atĩrĩrĩ, wakorwo society nĩ ĩrenda wĩke ũndũ ũyũ na tiguo we ũrenda, so they are forced. Ũgĩkora nĩ ũhikanirie no ti tiguo wendi waku. Bado rĩu ũhikanĩtie rĩ, wĩna challenge, wĩna mũtumia na nĩ ũrenda anake, so ũrĩkaga atĩa? Ũrĩtaimaga mũtumia thĩ, rĩngĩ ũgeta kijana fulani mũgakomania nake, ũkaigua nĩ waiganĩra nona, kana ũgakorwo rĩu nginya mbeca ciaku nyingĩ ũrĩtũmagĩra ũthiĩ na kũu nja ũguo, gũthiĩ wetwo mũcemanio handũ fulani. Na nĩkĩo ũrona thaa ici nginya anake aingĩ arĩa marakorwo makuĩtwo ngari-inĩ nĩ anake ingĩ. Ũrona nĩ mũthuri akuĩte mwanake, we no wĩcirie nĩ co-driver wake kana kĩndũ ta kĩu ũguo, no most 80% marakorwo marĩ nĩ mũthuri na mũtumia me ngari-inĩ ĩrĩkũ, me ngari-inĩ ĩyo. We nĩ ũrĩ wandĩta married man? Not one and not two, let me say they've been like five sana. And the life kwa hao ndĩkoragwo ĩ hũthũ. Kĩndũ kĩrĩa mũno rĩ ũkoragwo ũkĩmenya rĩ, tondũ ũyũ ũhikanĩtie rĩ, bado income yake maybe iko sawa, so we gũtirĩ kĩndũ ũraga hau, wĩ sawa. So no nĩ ara kwĩna challenge, mũtumia nĩ aramũhũrĩra thimũ rĩngĩ ũtukũ mwĩ nake, nona no nginya akwĩre kila kind of, ndakaiguĩke harĩa arĩ, rĩngĩ atigire ahenania athiĩ handũ fulani. So like, kũdate mũndũ ũhikanĩtie nĩ haritũ mũno na nĩ challenge nene mũno. But they are still there? Meko aingĩ. Reke rĩu tũke ũtwĩrie, kwĩna one, kwĩna arĩa mendaga mwanake, we no akomirwo nake, kwĩna ũngĩ we no akomanirie na arĩa angĩ, na kwĩna aya no nginya makomanie makomanie marĩ erĩ. Hihi aya ũyũ wĩ in both side rĩ, no igue akĩenda gũkoma na mũtumia? Nĩ ithiaga ũguo, nĩ ithiaga ũguo. Kũngĩkorwo ndũrĩ pure gay. Do you know kuna pures? Pures nĩ ũrĩa ndarĩ na feelings ona ĩrĩkũ ya mũirĩtu, nona so ũcio no ũyũ ũngĩremwo gũkoma na mũirĩtu. No angĩkorwo ina feelings, ona angĩkorwo no act mĩena ĩrĩ, mũthuri na mũtumia, bado atacheza na a lady. Reke ngũrikire ta ithuĩ, nĩgetha ithuĩ tũrĩ anake, we wona kahiki kahĩtũka ũguo, nona kahiki kau nĩ gathaka, kako sawa, yani no kaigua we attracted by the way as a man, na no yona andũ aingĩ mũno magũthithagia ngari, magũthagia makĩrorera hiki. Do you feel the same when those girls, they are smart, wako na tumini hivi, we no iguaga the same, kana hihi we Let me say, unless your mind is focused to one lady, like ona no matinde by the no mwikore handu ta rĩu thaa ici no twikore tũikarĩte nawe haha na uko kama mimi, so ona mangĩhĩtũka harĩa meigana rĩmwe, mimi hakuna. So unless akorwo wĩna mũirĩtu handũ fulani ũramenya ũcio nĩwe waku, ndũrabatara atĩ gũthiĩ kũgera njĩra ĩrĩkũ atĩ nĩguo muone, we nĩ ũramenya ũcio nĩwe waku. So hawa wengine wanaweza shinda tu hapo wakipita. So we wĩ sawa, wĩ sawa. Ona no ikore nginya ũgĩthaka nao. By the way, so, sana sana sisi twikoraga tũrathaka nao tondũ mbonire mũtuĩkire arata mũno, so wanakuja mnacheza kind of hadi mnaguzana nini hivyo, kitu kama, like feelings zako yuko hapo. Ngũrie kĩũria personal, nĩ ũrĩ wakoma na mũirĩtu? Let me say, I tried it thrice in high school. Nĩ ũrĩ wakoma na mũirĩtu? Yes, I've never done. What is the feeling compared to the feeling that you have for men? The reason why I'm saying that my feelings towards boys are too high, that ili ulale na msichana, hadi wenye wameoa, by the way, either I watch gays pornographies kana ecirie kijana fulani ili mwili wake yake ireact. So it goes like that. So it also happened to me, nigetha ciĩga ciakwa ci react wega, so I had to Gwĩciria ũhoro wa mwanake fulani. Eh. Yes. To you in real sense, ti mũtumia ũrakoma nake, ũrakoma na mũndũrũme ũrĩa wĩ meciria-inĩ maku. Yes. No tondũ mũhiki ũyũ wĩ haha rĩ, nĩkĩo ũrakoma nake. Yeah. So it goes like that. Yeah. Nĩ wakorwo ũgĩtũtarĩria maita maingĩ, nĩ njũĩ ũkoragwo wĩ wĩra mũthenya, hihi mũtũnganaga na andũ aya rĩ? Because most of the time uko job, unafanya job, hihi Sasa, most of the time tucemanagia ũtukũ, ũtukũ. Sasa nĩ either we ũkorwo na bahati wakorwo ura date kana ura meet na hawa tu wanaibuka tu vijana hivyo, unaona? So ũngĩkorwo rĩngĩ ũra wĩna mwarimũ handũ, wĩna ndagĩtarĩ handũ, wĩna lecturer handũ, wĩna mũndũ wa bengi handũ, nona? So we wĩkoraga ũmwĩrire ũriumĩra wĩra thaa 3 cia ũtukũ, so thaa 3:30 no nguoe. So una, of course utajua kuna gari yake kama na ndĩ sawa, utanichukua. So hizi hoteli tumeingia sana, so let me say we always do it overnight. Hena kĩndũ kũ benefit, especially ithuĩ tũkĩingĩrĩire tu box, rĩmwe nĩ ũmũgũragĩra tũindo, rĩngĩ ũkamũtũmĩra cafe, ũkamũtũmĩra ki, nĩ kũrĩ tũndũ ta tũu ũguo? It goes like that. Najua nigetha mwanake etikire, sana sana sisi wa young, ona ta nugo ndi munini thaa ici, Ngugi ndũgũka kũnikatĩra ati tu hivyo. A utatumia tricks zote to niĩ woka nĩngũkwĩra I'm owned. Rĩu nĩgetha njĩtĩkĩre, nona nũkũhenereria through tũmaũndũ tũingĩ mũno, wajipata umeniwekea credit, jipata umeniuliza unataka nini, unanipigia video call, unanitumia pesa, unanipigia video call, ingia super, chukua hii hivyo, kitu kama hiyo, rent umelipa. So unajipata umelipa mpaka rent hivyo. Like now sahi, in real life, simu yangu sahi iko na okoa jahazi ya more than 300 thaa ici, na ngwĩciria rũciũ nĩguo ngerwo ukipitisha hapo hatutakukopesha, unaona? So in my mind thaa ici ũguo rĩ, unless ngarũrũke ngiuma haha, nĩ ndĩreciria there is this man mwenye naweza pigia anitumie credo na ataniekea hivyo. So we always benefit. So mũingagĩra box ĩyo o ta andũ a Kawaida kawaida, the tu. Kawaida thing is only that your feelings ci thĩinĩ wa opposite ya ũrĩa ũraigua. Rĩu rĩ, nĩ wakorwo ũgĩtũtarĩria maũndũ macio mothe na life ĩrĩa ũkoretwo ũkĩgerera, do you regret? Let me say, regrets ũkaga hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ wekora handũ ũtagwĩcirĩtie. Not once, not twice ndĩkorete nĩ wamenyeka ũrĩa ũreka, na tondũ nĩ ũrenda kwĩhitha rĩ, ũkĩra Ngai agũteithie tu. Nĩ ndanekora in a risk. There was a time I was dating, ingiuga ũrĩa ndandĩtaga rĩ, maybe aone his stuff nĩ akũmenya nini. So kwĩna mũndũ twambĩrĩirie nake ũguo ũguo na twakomaga nake kijana ũcio, na hĩndĩ ĩmwe rĩ, nĩ ndathire handũ fulani mbere yake na agĩikara mũno atokĩte, so ngĩtuĩka attracted kwĩ mũndũ ũngĩ, kwĩ brother yake. So kama mtu tu mi nilijipata tu imeanza kumguzaguza like offer. Rĩu ĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndamũhutangire ũguo ĩ, he reacted na akakuwa sawa na akalala tu umguzaguza hivyo, kitu kama hiyo. So hĩndĩ ĩrĩa ngiona ana react lakini aongei, naona tu toro. So after all agĩũkĩra, niĩ rĩu ndahũrĩra ndoya thimũ yakwa, akĩnjũria, ndĩ nũ ũgwĩkaga atĩa? Ngĩmwĩra, Ngai ũguo nĩ ũkũiguaga, kĩnjĩra atĩ nĩguo ndĩkauge ĩ he mbeca fulani, anjĩtirie 3,000. Nona anjĩtia 3,000 rĩ, ndathiĩte kĩrabu kĩngĩ gĩtagwo Club La kiko Nairobi. So sikuwa na pesa, kiu kirabu gĩkoragwo kĩa gays and lesbians, so ndiarĩ na mbeca hĩndĩ ĩyo, ndarĩ na just 800. Nona ngĩmũnengera 800 ũguo, ngĩmwĩra, "Ihe, etererai mũndũ fulani andũmĩre mbeca ĩ, nĩngũkũhe." Na tũkĩhana Ũreka ũguo nĩgetha ndũkamenyeke? Eh. Nona rĩu ndi ũrĩa gwĩkire, akĩoya icio, agĩcoka rĩu akĩoya thimũ yakwa. Niĩ mangĩmaka rĩu, akĩambia gwĩtana, areta andũ arĩa rĩu me mũciĩ ũcio, so everybody nĩ akũingĩrĩra. Rĩu nona nĩambe gũkwĩra ũhana ũũ, ũhana ũũ, we nĩ ũrenda kũregana nake, we nĩ ũrenda gwĩtua tiwe gwĩkaga ũguo, maybe nĩ kĩũndũ gĩoka, nĩ kĩroho kind of, eh. Alafu nĩwona nĩ maramenya we wĩ church boy, ndũkariganĩrwo ũtukũ ũcio ũrarĩ kesha. Nĩ ũratongoragia Nĩ kĩgoco. Ũrathiĩte kesha. Ũrathiĩte kesha ya kuma thinacara nginya thaa 4 ũtukũ, hĩndĩ ĩyo COVID ndĩokĩte. So nona bado nĩ haritũ. Rĩu ndaingĩrĩirwo mũno, andũ magĩtwo mahũre, ngĩambia kũũrio kana nĩ ũrĩ wakoma njera kind of. Niĩ ndiũĩ ũrĩa ndahiũhire kwĩra Mwathani Ngai ti nĩ ndeikire ũũ, niĩ ti nĩ ndũmĩte ngorwo ũũ, so angĩkorwo nĩ wendi waku rĩ, ndũĩrĩra haha Mwathani na nĩ ngũkena. So thaa ici nĩ ũrona wamechukua marungu, wamechukua ma pipes kind of. Nona na ti mũndũ ũmwe kana erĩ, nĩ andũ makĩria ya 20, but there is this one person who was at that home, augire ng'ania nĩerekwo aume ainũke kwao o ũguo tu and na ndikaigue mũndũ amũhutĩtie. So we went like that and nona rĩu andũ arĩa magĩtuĩka disappointed nĩ mĩario ya mũndũ ũrĩa, na mũndũ ũrĩa arĩ wa kũheka gĩtĩo hau nona. So I was released, ngĩthiĩ. Niĩ nĩ ndaiguire thoni mũno tondũ kwarĩ na brother yakwa mũciĩ ũcio. Your real brother? Eh, nĩwe wani escortire nginya stage. Rĩu nĩ anjũragia atĩrĩ, "Ngai, wĩciririe gwĩka ũguo nĩkĩ?" Niĩ ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ, sijui. So no ndainũka mũciĩ, so ndathi ndaheana rũgano ũguo kĩ ũguo, ndageria kwarĩria ũguo, bado unaficha, so makona no kĩũndũ gĩũkire. And because reke njuge niĩ maũndũ mothe njugaga nĩ Ngai, because he knows all this, eh. Akĩambia kũnjĩka tu favors. Oh. Ngai mwenyewe. So rĩu ĩ harĩa hakoneka atĩrĩrĩ, ĩ nĩ ũguo kũreragwo atĩrĩrĩ, nĩ ng'ania waikĩrĩirie ng'ania maũndũ maya rĩ, it is true kũringana na ũrĩa mũtũrĩre wake ũrathiĩ ũthiĩte. No mũndũ ũrĩa akĩona ti wega, akiuga nginya thukuru gwitũ ndiarĩkĩtie high school. Naona na tondũ bado kuna case tulikuwa tumepatwa nayo kama hiyo shule, so when they relate the two, wanaona eh, hii lazima ikuwe ni serious. So harĩ ũrĩa twathakire chini ya maji na principal, our principal himself akĩruta acio angĩ othe nja na tukaachwa na yeye. Nĩguo andarĩirie, akĩnjĩra when he was at high school kwĩna jamaa wageretie o maũndũ ta mau kũrĩ we, no we nĩahotire kũ resist. So hivyo hivyo na niliji express kwake, by the way, but bado urona ureji express tu wehere, unaona. So let me say, kupatikana ĩyo nĩyo regret ĩrĩa mũno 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 koragwo nayo nginya thaa ici, tondũ wacemania na mũndũ ũrĩa rĩ, bado nĩ mũraranĩria na mwĩ sawa thaa ici. In fact, mũndũ ũcio nĩwe wokire kũnjetha, ũcio wanjĩtanĩire nĩwe wokire kũnjetha, akĩnjĩra ni nipe hii, nipe hii, nipe hii, juu anaona ni kama umeomoka kidogo, unaona. So let me say, una regret tu, lakini ukarigwo ũgwĩka atĩa, utafanya nini, uko hivyo, ũgwĩka atĩa. Ndikinyĩte harĩa situation ya kuga by the wengi aingĩ mamenya ũguo mahana rĩ, they kill themselves, nona kana mũndũ arwarage depression. Niĩ ndirĩ. Ah, ah. Niĩ ndĩ ndakinya harĩa ha kwĩyagĩra bata. Kitu ya kwanza, I'm too talkative, so most of the time nĩ ndĩrenji express, ndaikara ngenete, nona. I guess per week ndi ndũraga roommates, so ũraigua we wĩ sawa. Ku oro wiki rĩngĩ nĩ ũgũtũngaga mũndũ we mũgũkoma nake? O week, case there you can, huwezi kosa 3 to 4. 3 4? 3 4 5. Per week? Eh, ndũngĩaga. Arũme atano per week? Ndũngĩ. And they are different? Yes, huwezi kosa. Yes, si unapata tu ma protections and like ũrakĩigua ũguo nĩguo ũrenda, ũgwĩka atĩa? You just feel ũiguaga wendete arũme biũ na ngoro yaku yothe? Eh, utafanya. Okay, andũ a family yanyu nĩ moĩ you are the way you are? Ah, ah. Gũtirĩ mũndũ oĩ. Ona ndingĩenda mamenye tondũ maybe in future they'll come to know ndahana ũguo, juu sijui kama kuna venye kuna jeu unaweza pelekwa bado nĩ wiguaga mũndũ ahana ũguo na agacenjia aheanage ĩyo ta story. Rĩu kĩũria nĩ atĩ we no wende gũtiga ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waguo? Of course, that's the reason of kũji-express, nĩ tondũ ũretha ũteithio kuma kwĩ mũndũ, kuma kwĩ anybody, mũndũ wothe ũngĩkuonia njĩra ĩno nĩyo yagĩrĩire, kind of tunaweza enda huku, hizi feelings zako zinaweza boostiwa hivi, unaona? So the reason mĩaka no ĩrathiĩ, man, nĩ njiguaga ũru ũkĩgeria kũ date. Like the other day on Wednesday, no nguonie chats ci haha cia mwalimu fulani from Embu tumekuwa tukiongea na like, akiwa kwa picha ni anakaa cute, he's too cute, na tukapanga tukameet, yeye ndo alikuja kwangu. But the moment aingĩrire ũguo ni ndigĩraga mũndũ, mimi nakudirect mpaka kwa nyumba. So hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire gwakwa, feelings zigĩthira. Kai, ũyũ nĩ mũthuri mani, he must be over 40 something and like no, kuna ule mwanaume unaweza patana naye hadi ako 50 something lakini amevaa poa. Naona thaa ici ũrĩa nguo ũrĩa cirekĩrwo thaa ici, amevaa vitu fittings, eh, ona bado feelings ziko sawa, lakini ucio okire rĩu amevaa tu kama wale wazee wa zamani, zile mifuto za gicagi. Zile materials za Yani tũthee tũrĩa twa gĩcagi. Ĩ, tũmatirio tũrĩa twa gĩcagi, kĩmũbuto nĩ kĩmbagi, gĩcati no nona. Feelings ikĩgwa. So ukona kai mwathani, so zinea tu nona i rĩu ũngĩgeria ũkĩgeria kũrĩra tũmaũndũ ta tũu ũguo ĩ. But did it happen? Aca, si feelings hakuna. So mi niĩ ndĩraingĩrire ũguo ĩ, niĩ ndatuĩkire match to my phone. Yes, niĩ gwĩ kĩndũ itakaga thimũ-inĩ yakwa nĩ bundles, and you will see me, utaniona nikiwa busy kwa simu yangu, so you'll be like, "Oh, jamaa ndarenda story ciakwa." So rĩrĩa onire ona ndirenda story ciake, anjĩrire, "Ah, ndigũikaraga, kwĩna mũndũ ngũcemanagia nake, anga brother yake, anga kind of." So, and so he went. By the mi nikipatana naye na nione ukai ligi yangu, nachukua simu papo hapo hivyo hivyo. By the this thing inaweza fanya ujue country nzima. Yani gũkorwo wĩ ũhana ũguo rĩ, thengia gũkorwo wĩ ũkĩgera maũndũ macio, hena maũndũ mangĩ ũgĩte namo magagũkenia thĩinĩ wa ũtũũro Still waku? Kuna benefit, by the way. Kama gani hizo? Juu ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa itarĩ wĩra rĩ, by the way, tũtithamaga wĩra nĩkĩ, tũthamaga wĩra nĩ maũndũ ta maya most of the time, juu rĩngĩ nĩ ũraigua anga harĩa ndarĩ thaa ici rĩ, wamekuwa too much, niĩ nginya ndirahota wĩra. So they are like ndagĩka 5 tu arakũhũrĩra thimũ, kamba ũgathiĩ ndagĩka 5, ũkona nĩ mũkũhĩtania na mwene wĩra, so ũka decide tu kũ relocate. Nona niĩ ndĩrĩa ndathamĩire harĩa ndĩ thaa ici, harĩa wangora thaa ici, niĩ ndeciragia maica nĩ magũkorwo me mahũthũ. I can tell you, hii simu yangu ina pattern unaweza chukua uone kuna apps, there are some apps which locate kwenye huko thaa ici, menye thaa ici tumenye andũ arĩa mahana ta nĩ me around, arĩa mena app ta ĩyo. And so bado maisha haha ti mahũthũ. Rĩu ũkarigwo atĩrĩ, nĩ wĩinũke gĩcagi ĩ, nĩ wĩke atĩa ĩ, juu kazi na challenges ni nyingĩ mũno. Na benefits nĩ irĩkũ icio? Ah, benefit ni mingi sana. Unatua the country. It hurts, but at the same time you tour the country. Ta kũ wanathiĩ we? Tour the country, mi ni venye sikumbukagi majina za hizo hoteli, by the way. Nĩ ũthiĩte mĩkawa ĩrĩa mĩnene mĩnene? Eh, juu sahi by the picha zinaweza kuonyesha nimeenda, lakini hizo hoteli naona wewe ndũrĩ na bata na mũkawa ta kĩrĩa wathiĩ kũgĩra kana ta kũrĩa wathiĩ. Naona ni by the way, ile hoteli kubwa sana iko sijui Moi Avenue, Nakuru, nginya ĩyo nĩ thiĩte. Nĩ ũrĩ wathiĩ nja ya bũrũri? Let me say hiyo deal ili ni yabĩrire. Ya gũthiĩ nja ya bũrũri? Eh, I was to, but it failed. So ndonire bado no hagũkorwo he haritũ ena kutafuta sijui mapassport, sijui nini, sijui nini, ningiona ni haritũ. So hiyo ili fail. By the way, I was to go to Switzerland. Yes, na huyo jamaa tuliwahi onana naye Kenya, Nyeri. Muonanire Nyĩrĩ? Eh, nĩtwĩcemanĩtie Nyĩrĩ. So na alikuwa ananitaka niende Switzerland, so ngiona ni haritũ, ngĩquit. Bado unapatana msi, ah, hapa Tanzania. Tanzania hatuwezi sema ni outside country. Nĩ ũrathiĩ Tanzania? Sikufika bado, ni ndio sijaitoka kwa boda ya Kenya. Lakini you have traveled. Eh, nĩ ngoragwo na excuses nyingĩ mũno bado bado no ũreciria ũhoro wa life yaku. Wathiĩ kũu ĩ mũndũ ũcio angĩthiĩ agwĩke ũndũ fulani, ũkauga wagĩrĩte kĩ? But the same question ndiũkaga maindi-inĩ citũ kĩra atĩrĩrĩ, umetoka Murang'a, ndio nĩ wauma haha, nĩ wathiĩ Kitui, umeenda kufanya huku, unajua nani ũgũtĩrĩ. So nĩ twĩkoraga bado tũra risk maisha maitũ through the same thing, ũgĩciria no kũ benefit. Most of the time ĩkoragwo ĩrĩ kũ risk, tondũ mũthenya wa mbere ndakinyire Naikuru thimũ yakwa ĩ 1% na ndakinyire thaa 2:30 ũtukũ. No wathiĩ kuona mũndũrũme Na ũngĩ. Ndathiĩ kuona mũndũrũme itarĩ ndona, mũndũ itarĩ ndona, ona ingĩmũkora atetwo harĩa ndingĩmũmenya, nona. So una risk bado kuulizia, kuuria andũ kũu ũguo andũ arahana ũguo, nona i so bado hadi Nairobi yenyewe thaa ici ũguo kwĩna curfew. Niliwahi ena mũndũ arakwĩra ungore haha town hapa Mathai Supermarket, unafika hapa nakwambia kwa Umoja sijui 3, eh, na thimũ nĩ ithirire mwaki. Bahati ndĩ ndandĩkĩte namba karatathi-inĩ. So na ile unafikiria, eh, mũndũ aragũtũmĩire mbica ĩhana na anakaa mzuri, lakini mani ũgakora, ah, ni mũndũ ahana desperate. So bado unaona, ah, umebenefit juu umeenda na si pesa yako umetumia, but bado kwa hujafurahia sana hivyo. You have been in salvation kuma wĩ mũnini. Sana. Bado ũrĩ o mũhonoku? Let me say kuokoka, reke njuge ndĩ mũhonoku, tondũ nĩ ndionaga gĩtũmi gĩa kuga ndirĩ mũhonoku, na ndionaga gĩtũmi gĩa thi kanitha-inĩ hoerwo honoke. Niĩ ndionaga. Wa mbere nĩ ndahonokire hana ũguo hana, ndemenya ngĩkora hana ũguo hana. Umejaribu ku fast, ũkona bado no ũracokerera, ũrathiĩ gwetha ũteithio, ngũgĩ njũke kũrĩ we gwetha ũteithio, na and I hope you are not like that, and I know you are not like that. Njũke gwetha ũteithio kũrĩ we, you are a pastor, nona ndoka gwetha ũteithio kũrĩ we rĩ, ũnjĩre njũke siku fulani, wambie kũnjĩra atĩ nĩgetha ũndũ ũyũ ũhanĩke rĩ, nĩgetha igongona rĩrĩ rĩrutĩke, nĩgetha ũkũrwo kũu ũrĩ rĩ, no nginya roho arauga tuike one two. Akũmunde oro nake. Eh, so unaona, ah, nimekuja kutafuta usaidizi kwa pasta na nataka tufanye hivi, kwani hii what's normally happen, what's normally happen? So by the way, sahi thaa ici oguo in niona no njuge 60% ya wanaume wenye wana preach kwa churches, they are like us. Have you dated a pastor? Not one, not two. That's why unasikia nikisema they are like us. Wathiĩ kũhoya ũteithio kũrĩ we, then ũgakora nĩguo arĩ. Eh, ama mostly tunatumiaga fake accounts kwa FB, nona rĩu ũgũcemania na mũndũ ndũramenya no in real life ũka kũmũmenya, ũkamenya nĩ mũtungatĩri kana nĩ mũhunjia kana nĩ father wa handũ fulani. Vitu kama hizo zina happen. Na by the mapriest huko na pesa, so by the unakuja sometimes una prefer priest juu wako na do, naona ni wingi, ni aingĩ. According to oh, tũgwĩka atĩa we ta tũtarĩra tũgwĩka, just tell us tũbatiĩ gwĩka atĩa the society? The society, what it is supposed to do, nĩ matige gũteng'era kũjaji mũndũ matambĩte gũtuĩria kĩhumo gĩake ũrĩa kĩhana, nona. Despite kũhonoka, I'm an artist, so there is this event I've ever planned, na nĩyo yatũmire ni backfire mwena wa gũthiĩ na mbere na nyĩmbo ciakwa. Nilipanga event mzuri sana. I'll not say kwenye ilikuwa, but event hiyo yarĩ ya gwetha mbeca na nĩ yũkĩtwo rĩki ngwĩre, yeah? Because ilikuwa na more than 20 vehicles privates. 20? Vehicles privates. Tũgĩtara PSV rĩ, ici cia barabara rĩ, ciarĩ ngari ithatũ, nona, but ici ingĩ ciothe rĩ, nĩ cia gays. Gays, they don't support one another. Matisapotanaga? They don't. Atakusupport tu kidogo tu tondu hau nĩ arona nĩ gũteithia aragũteithia, lakini ile mkipatana kwa room hiyo anaweza hadi kupea 10,000, anaweza kupea nini, unaona? So hiyo event yangu alikuja sana na mari aingĩ, but dramas zilikuwa mingi. Drama sisi yake? So huyu amepatana na huyu, huyu umewahi uturite ujirite ndigakuona nĩ ndakuona, kind of. So at the end of the day I collected 23,000. Ona 23,000 zitakufanyia nini na hujalipa? Tondũ rĩu rĩ, arũme aya mokire kũrũa na arũme arĩa angĩ, nĩ makorana marĩ othe. Eh, hadi pesa zenyewe hawajatoa. Nona 23,000 ngũgĩ igũgwĩkĩra atĩa? Nĩ mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩte wa video kũrĩ hai, nĩ MC ũkũrĩ hai, nĩ gathirĩ gekwĩrĩtwo kũrĩ hai, kana nĩ kĩ ũgwĩka? So na bado tondũ andũ nĩ magũgũkinyĩra kai mbeca citũ watwarire kũi tu, unatumia tu any tactic, maheni o mothe, nĩgetha mũndũ ũcio amenye there is still hope. Kana ii kaĩ mũrĩ nĩ kũrĩ na ikundi cia gay, cia gays na lesbians? Nĩ nyingĩ mũno, nĩ nyingĩ mũno, na nikio that's why nilikuwa nakwambia it's better you could be having this phone, kwa sababu thaa ici we niwe tũraria nawe, ona ũguo we niwe ũngĩtĩkia ũguo ndĩrauga cikuo, ona. So kwa hii simu kuna groups mingi sana, twina nyingĩ mũno, twina tuko na Morangas, tuko na Thikas, tuko na the Mount Kenyas, tuko na tũrĩ aingĩ. Na kũu kwĩna andũ ũĩ we ũgakora ũgakoma ũkora kwĩna andũ ũĩ? Ũrathiĩ ũgacemania na mũndũ ũgakora, unajua ukiingia kwa group fulani, kĩndũ kĩa mbere yamba gũkũrehera andũ arĩa me phone book-inĩ yaku. So unaweza ila upatane na mtu wa familia huko, so utatoka mbio, unaona? Kind of. So let me say group sikuwa we are funded by bado ndamenyana na jeshi ĩrĩa ngũkwĩrĩte ya taũni rĩ, nĩ ndagĩire na connection ya ya gũkoragwo ũkĩgerera through gũkorwo ũkĩamũkĩra facilities cia health through the same group, ona because nilipata kuna sasa hau niho ndakwire kũrĩ kũmenya nĩ kũrĩ LGBT, what it means and what rainbow means. Nĩ hau niho ndokire kũmenyera ndira ndibatiĩ gũthiĩ gũtinda kana ndibatiĩ kwĩyandĩka rĩtwa mũgongo am gay kana ũguo, kana ndinde ndurĩte matũ kana ũguo, but I just have to use a rainbow ĩyo tu nĩ gũkũtũma ũmenye ũrĩa hana. Ona uje kujua there is category of lesbians, gays, bisexuals and transgenders. Ona ama menya ũguo we ũkamenya wĩ kati ya icio ciothe rĩ wĩkũ. Akorwo wĩ gay uko hapo, sasa kwĩna meetings igũkorwo kuo. Nĩ mũthiaga meetings ya gays theri? Yes, tunaendanga. So watu wengi? Eh, nĩ kũragwo na andũ aingĩ mũno. What do you discuss there? Aingĩ mũno. Kitu ya kwanza wa mbere mũthiaga mũno mũno mũkarora maũndũ ma health, wanakuwa na pesa by the way, kwa sababu mwathi hau ta mũcemanio ũcio rĩ, by the end of the day utapewa 500 because there are some organizations Cimusapotaga? Yes, kuna hizi za Uarambo na nini, they support. So ta rĩu gũkũ Murang'a town itũ tũcemanagia mostly Saturday ya gatatũ ya mweri. Mũtũngana gũkũ Murang'a? Yeah. And so tunaenda, kitu ya kwanza lazima upitie kwa daktari, kwa sababu atakuja mpaka na daktari uthimwo your HIV status, kama uko na magonjwa zingine, tondu kwina mĩrimũ bado ngũgĩ ũngĩremwo gũthaka safe rĩ, ũngĩremwo mũno gũtũmĩra CDs, which sisi mostly we normally see utamu wa sex ya gays, it is to be free, nĩ mũthiĩ mũtarĩ hizo protections, nona. So nĩ wĩkora rĩngĩ no ũkore mũndũ nĩ arakomete na mũndũ ũngĩ wĩna infection. Hiyo infection ikiku affect, my friend, nĩ gũtũma wĩrire mũtũrĩre waku, kwa sababu there are some warts, kuna indo ciĩtagwo warts, icio ikũraga tuge to your anal side icio, na nasikia wenye wamepatwa nazo they are so painful. No wikore na mũndũ wĩna ta icio, bado facilities icio nĩ citeithagĩrĩria. Na unajua bado hii story yetu no ũkorwo kwĩ mũndũ ũhana ta niĩ arabuata rĩngĩ aragerera thĩna ta ũcio, anaweza kuwa na hiyo shida. Acio nĩ mateithagĩrĩria mũndũ ũrĩa wa icio ingĩthira. Bado kuna kuwa na dick infection, we nawe no ũthiĩ ũkome na mũndũ wĩna infection ũratuĩkĩte infected by a certain guy, nona bado nawe nĩ ũgũtuĩka infected through your dick. Na dick ni mbaya sana kwa sababu itaanza kuoza yenyewe. Rĩngĩ we ndũkũ utakuja kujua ukamenya rita rĩrĩa maũndũ mathũkĩrĩire. So bado hizo organizations huwa zinasaidia saidia matibabu. We ihoya rĩaku na itanya rĩaku nĩ Ngai akũrute thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Eh, because bado nĩkĩo ngũkwĩrĩte, bado mĩaka no ĩrathi na you need a family, you need a family, yes, because you are born, you have to. Hii ile inakuwa request. By the way, mimi nasemaga hivyo, you have to. No nginya tũrĩhe mathirĩ, tũkũmarĩha atĩa twĩ maũndũ-inĩ maya? Na tondũ ndũrenda ũgatukanagia, wĩkorage nĩ ũrera mũtumia, "Niĩ ndigũthiĩ kanitha ũmũthĩ, ndaigua mboekete," ũkĩmenya hena mũndũ ũroka rĩ. Ah, mi nyendaga ĩrĩa ya nĩ waumire kũu biũ. It is you, your wife and your kids, all than that. Nĩ kũrĩkire tũrarĩkĩrĩria, hihi future yaku we nĩ wendaga ũkagĩa mũciĩ na maica maku na ũngĩenda gũtiga ũhoro ũyũ? That's my target, that's my vision, atĩ mũthenya ũmwe nĩngĩkora ndĩreita Deno. Yes, mi ni Deno, niipeanage kama story is because my target bado nĩ njũĩ no ndĩcemania na mũndũ ũkanyita guoko na hote, kwa sababu nimefanya recording, nĩ njĩkĩte record. Nĩ njũĩ no ndĩcemania na mũndũ ũrĩnyita guoko. Ũrĩa mũini aheanaga karũgano gake, ona niĩ no nyende kũheana that itakinyĩte haha ũguo nginyĩte thaa ici rĩ, there is somewhere ndagereire. Thank you so much. Ndĩrenda kũnengera kanya nĩgetha ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũthia nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, na ningĩ mũndũ ũngĩenda gũtara kana ũrĩa ũngĩenda kũrĩkĩrĩria nĩgetha ũtwĩre. Na niĩ wa mbere ingĩenda kũria mũndũ wĩ hau, mũciari wĩ hau, angĩkorwo ena mwana wake ũragerera maũndũ ta mau, kana aciari aingĩ nĩ makoragwo moĩ makahithĩrĩra, ũngĩkorwo nĩ ũramenya mwana waku nĩ aragerera maũndũ-inĩ ta mau, nĩ kaba ũngĩmwethera ũtari. Ta rĩu ũrũmĩrĩre video ĩno itũ, ũthiĩ hau ũingĩre inbox ya MC Ngugi, mwĩre ahana ahana, no agũteithie. Angĩkorwo wĩ mwana wĩ hau nawe nĩ ũratwĩrorera, kana mwanake kana ona mũirĩtu, by the way, ũragerera moritũ-inĩ ta mau, nĩ wĩga wa mbere wambe wĩtĩkĩre, tondũ ndũngĩhota kuga nĩ ũrenda gũtiga ũteĩtĩkĩrĩte. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ithuĩ bado, ona niĩ mwenyewe no ndĩyarĩrie ndĩre we need, angĩkorwo bado nĩ ũraigua ndũrĩ ready gũtiga rĩ, we need to focus mũtũrĩre-inĩ witũ. Mũtũrĩre witũ wa nahau thutha ũgakorwo ũhana atĩa? Thaa ici nĩ ndĩrauga harĩa njikarĩte thaa ici ndininĩte mĩeri 2 na nĩ menyanĩte na andũ makĩria ya 20, andũ mahana tani ona. So akorwo harĩ o challenges bado nginya mĩena ya mĩrutĩre itũ ya wĩra, ũguo nĩ twagĩrĩire kwĩra ũguo hana thaa ici rĩ, marũciũ nĩ ngateithĩka angĩkorwo ũyũ nĩguo mũtũrĩre ũrĩa ngũthiĩ na mbere naguo. Nona thaa ici rĩ, ti atĩ ndĩ wĩra permanent. Thaa ici wĩ wĩra wa o mũthenya. Wĩra ũcio wa o mũthenya rĩ, ndũkũiganĩte, nona no wende wĩra mwegega. Angĩkorwo ũcio mũrathiĩ nake nĩ mũndũ wĩ wĩra-inĩ mwega rĩ, we nĩkĩ kĩragiria wage kũ desire wĩra mwegega kũrĩ ũcio? So bado naweza sema we need to know that we have a life ahead, yes. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria, na kũringana na ũrĩa ndagũthikĩrĩria ũguo nĩ kuonania andũ arĩa makoragwo marĩ aingĩ nĩ aingĩ mũno, no harĩa matagĩa chance ya kwĩyumĩria. Nĩ wĩra Is it sana. true? Yeah. Angĩkorwo harĩa ũrokire ndũninĩte mĩeri 2 and you have 20 people that you have met, that mean atĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wa society na wĩkuo, na andũ mabatiĩ gũkorwo makĩgeria gũkorwo tukĩmenya ũrĩa bũrũri ũgũthiĩ gũikara na mĩtũrĩre itũ. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. You are a true hero gwĩtĩkĩra kumĩra nĩgetha mũndũ wĩ handũ ũragũthikĩrĩria na mũndũ ũrakwĩrorera na mũndũ ũkũhota kũigua story yaku nĩ kũigua hena mũndũ mararĩrĩtie nake na mũndũ mangĩhota kwaranĩria. Nĩ njũĩ namba yaku ndũgũtũhe, lakini tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria, na hihi mũndũ ũngĩenda gũteithia no agere kũrĩ ithuĩ nĩgetha tũgũkinyĩre na njĩra yerekereire. Tũgagũcokeria ngatho. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya we mwĩroreri wa Ngugi wa Karanja MCTV. Tũkwĩraga witũ nĩ kũhũnga ndeto nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wakorwo ũkĩigua maũndũ marĩa andũ makoragwo makĩhetũkĩra. O ta ũrĩa tũgũkwĩte tũkĩambĩrĩria, nĩ atĩ Ndenu nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoragwo makĩgerera maũndũ marĩa mataragio ĩmwe kwa ĩmwe, maragĩrio rungu rwa metha, na ningĩ nĩ akorwo agĩtũhithũrĩria hitho tũtakoragwo tũĩ, na ningĩ akorwo agĩtũmenyithia maũndũ maingĩ mũno makoragwo makĩgerera. Na nĩ mwĩhoko witũ nĩ atĩ society na ithuĩ enyewe no tũgũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai atũteithie nĩgetha tũhote kũ embrace andũ arĩa angĩ na tũhote kũhoya Ngai amateithie na ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩmateithia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha mũndũ aime thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa aragerera mbere ya kũma judge, mbere ya kũmaruma, mbere ya kũmeka maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũmateithie na tũmahoere nĩgetha matuĩke a gũkorwo makiuma thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa marĩ. Ũngĩenda gũkorwo ũgĩkinyĩra Ndeno na nĩ ũkwenda kũmũteithia in one way or the other, no ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra message hau ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe nawe nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wamũkinyĩra kana ũngĩkorwo no ũhote kũmũteithia tondũ nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno matwĩroragĩra either wĩ mũtarani, either wĩ mũndũ ũngĩhota gũteithĩrĩria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha akorwo agĩtigĩrĩra nĩ aima thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo. Ndeno no akene mũno nĩgetha ahote gũkorwo agĩikara mũtũrĩre wa kawaida ta andũ arĩa angĩ nĩgetha ũtuĩke wa kũmũteithia. Thiĩ na mbere gũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa Ngũgĩ wa Karanja MC YouTube channel, subscribe na ũshare na ũcomment ngwĩra hatirĩ kĩndũ ũrarĩhio nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩamũkĩra tabarĩra citũ o ta ũrĩa cirathiĩ na mbere gũkorwo cigũkinyĩra. No tũgũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra story ĩno nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigiragia andũ makonana. Njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbara ya marigũ. Nĩ wega.